Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Yes. Yes. Over Nĩguo to you. nĩguo. Yes, mũrĩega. Mwathani agocwo. Rĩngĩ ũcio ngĩmwĩra nĩ ageithio nĩ Paxson TV kana Paxson. Yes. Ndĩraiguĩka? Wega. Yes, aya. Ona acio me online geithio ũcio ngĩmwĩra nĩ aramũgeithio nĩ Paxson TV. Yes, mũthenya wa mũthĩ ndĩna gĩkeno mũno. Ĩno ndĩraria. Poleni, poleni. Aragia. Aragia. Thiĩ na mbere nĩtũrakũigua. Aya, sawa. Reke njuge mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ inyuothe nĩ ũndũ wa kũmwona mũthenya wa ũmũthĩ haha. Na njokie ngatho cia mwanya mũno kũrĩ andũ a online mostly, tondũ andũ a online, by the way, no nyambe brief hanini. Niĩ rũgano rũrũ rwa Mr. Simon, Simon ndiamũĩ, ndamuoneire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na he mũndũ wanitagire na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya mũno. Kwĩ andũ manitagire igana ũna a kĩgumo arĩa itoĩ nĩ arĩkũ. Ndaiguire anga mũthuri ũyũ mokĩte kuona, he mũthuri he mokĩte kuona brother yake. Moka kuona brother yake rĩ, nĩguo makinya gũkũ magĩkora hena mũthuri ũkomaga rungu rwa nyũmba yagũire na yuraga. Hĩndĩ ĩyo makĩhũra mbica magĩkĩra online. Mekĩra online na ngĩtagwo, niĩ ndona rũgano rũu. Ndaikaranga ngĩhũrĩra Sony. Ngĩmwĩra Sony rĩ, Sony tondũ nĩakĩmenya ona tũgĩthondekaga mohoro rĩ, haha hena rũgano rũrahutia rĩ, ũkona akĩnjũria nĩ rũrĩa rwa kĩgumo. Ngĩkumbe onake nĩonete, ngĩmwĩra rũu. Ngĩmwĩra mũthuri ũcio rĩ, ithuĩ to tũthiĩ tũmwĩkĩre rũgano andũ mamũteithĩrĩrie. Rĩu tũgĩũka haha rĩ, tũkaga kũmemerekia and news nĩguo andũ mamuone. Kana tũkaga gũthondeka content andũ mamuone mamũteithĩrĩrie. Rĩrĩa twakinyire gũkũ, kĩndũ niĩ kĩa mbere kĩrĩa kĩahutirie nĩ kuona harĩa mũthuri ũcio aumire. Tũkire tũgĩtana gũ ta imagine ũgĩtana mũndũ akauma rungu handũ twaingĩrire na gacĩra kau ũguo, tondũ ona tũtiũĩ, by the way, twateithirio nĩ mwanake ũmwe wa harĩa o wa nduthi nĩwe watuonirie gũkũ na nĩ ndĩraigua ndurĩtwo mũno, Mr. Wonderful, tondũ mwanake ũcio watuonirie gũkũ nĩ ahurũkire. Ndĩna ruo mũno, by the way, na no ndũme pole ciakwa o rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, nĩ tondũ mwanake ũcio nĩwe watuonirie gũkũ. Twokire tũkĩmũkora harĩa ũguo, tũkĩmũria atĩrĩ, he mbica ĩrapostĩtwo ĩ, agĩtũria ĩrĩkũ, tũkĩmuonia mbica, agĩtuonia, agĩtwĩra aha nĩ ndiye mwĩtire ũ, agĩtũrehe nginya haha. Ona ũngĩrora video karĩa twoire ka mbere nĩ ũkuona mwanake ũcio agĩtũgĩrĩra mũgate. Nĩ twagĩkĩrie YouTube-inĩ ya Paxson TV na Paxson nĩ ũkuona. Kuma hĩndĩ ĩyo twoka tweka rũgano, ngĩra Sony, nĩwona ĩno nyũmba ĩno, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie tũngĩũka haha tũkaruta tũkaĩra andũ mahutite ciringi ciringi ciringi, ĩno nyũmba no twake. Na nĩguo tũrokire twekire, tũkaga tũkaingĩra live, tukira ngira Sony ona tutikwamba gucangithia ati mbeca cigane, aca, tuoka haha twacangithia ciringi 1000, kaba tuthi tugure mahiga maria ciringi icio cikũigana. Na nĩguo twekire, twathiaga tukagũra thimiti, tugoka tukera andũ a online ici thimiti, tugoka tukagũra kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩoneka na mbeca iria ciahothwo tũkonia andũ. Ũguo nĩguo tũrarĩkirie nyũmba ĩno. Na no njokerie andũ arĩa othe mathiĩte na mbere gũsupport, mũndũ wothe ũtũmĩte ciringi yake haha ũguo, Mr. Kamori wĩ kũrĩa guothe ũrĩ, akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũsupport mũndũ mũthuri ũcio. Ndĩmũcokerie ngatho, Mr. Kamori, tondũ ndĩramenya nĩ ũrerorera haha. Twokaga tukaingĩra live nginya mbeca ciagĩte, ahothete agaikia rĩngĩ aikia 10,000, agakira rĩngĩ akahutio rĩngĩ agaikia ingĩ 20. Ah, na inyuĩ othe, mũndũ wothe wanatũma ciringi 100 rĩake, ũgaikia 200, ciringi yothe wanatũma, Ngai wa mwaka kũrathime. Njokie ngatho cia mwanya mũno nĩ inyuĩ, ona inyuĩ gũka haha. By the way, hĩndĩ ĩrĩa twokire gũkũ, by the way, mũngĩokire ha no no tũhana mũthenya wa ũmũthĩ noguo nĩ ndĩraririkana harĩ na andũ aingĩ mũno haha hĩndĩ ĩrĩa twokire na ngĩmwĩra ĩno nyũmba no twake, na nĩ mwetĩkĩrire, tiguo? Mwĩhũrĩre irũhĩ nĩ tondũ nyũmba ĩyo nĩ twokire tũkiuga haha twanyitana haha no muone tũgĩakana, tũgĩũka oro ũguo, tũgĩũka oro ũguo, nyũmba rĩu nĩ yarĩka, ithe tiguo? Nĩ we no ĩ haha. Koguo niĩ ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ kũrĩ inyuĩ na kũrĩ inyuĩ mũrekorwo mũkĩrorera kũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na njokerio nawe Sony ngatho cia mwanya mũno, nĩ tondũ wĩra ũyũ ndingĩahotire ndĩ wika. Tũhũthĩrĩte nginya platform yaku na arĩa angĩ othe, Chumamoto Media, nginya yaku mũndũ ũĩkaine ta Deriki. Ngai wa mũrathime nĩ gũkorwo mũkĩte haha ũguo mũthenya wa ũmũthĩ na mũgakorwo mũgĩtũnyitĩrĩra. Na njokie ngatho cia mwanya, ngatho ingĩ itangĩriganĩrwo na ndingĩriganĩrwo. Tambai mũhũre makobi mũire ndĩmwĩre mau makobi, mũhũrĩre Mr. Karango wa Mũraya, mũhũrĩre rĩngĩ. Nyũmba ĩno, rĩrĩa twokaga haha live, twoka tũgacangithia tũgacangithia, nĩ twomagĩrwo by the twoka ũgoka ũkĩra andũ haha ũkona mwĩna andũ aingĩ hau ũguo marakwĩrorera no mara makirĩte ũguo, by the ũkauga tũikĩrie mũndũ kĩ kĩrĩa mwĩnakĩo, tũkaheana namba no gũtirĩ andũ maraingĩra, tũkauga tũrabatara mabati, mabati maya, by the way, tiga nĩ Karango wa Mũraya nĩ tũngĩahũthĩrire ihinda iritũ mũno. Mabati ma athire agĩtwarĩria kwa andũ moĩkaine ta Rũirũ, mabati, mabati maya tũkĩheo bure. Koguo ndĩmũcokerie ngatho, mũhũrĩre irũhĩ rĩngĩ, by the way. Karango wa Mũraya, tũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa ũguo atũsupportire na Rũirũ mabati harĩa marĩ. Mũrathimwo makĩria makĩria na nginya muongerere mĩaka mĩingĩ. Niĩ nĩ hotetwo nĩ wendo wanyu. Andũ othe makoretwo me mũhari-inĩ wa mbere ona gwĩta Karangũ wa Mũramba ithe gũka haha ũguo. Ta rĩu ona rĩngĩ he andũ mategwĩtĩkagia rĩngĩ nĩ aroka he tondũ haha nĩ aroka. Kũrĩ ona rĩngĩ nenda tondũ tũkiuma live ũguo makiuga atĩ tokorwo rĩngĩ ndegũka. Nĩwona no ĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ti atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ithuĩ twĩkĩte wega no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Koguo Karangũ wa Mũraya Ngai wa akũrathime. Ndikwenda kwaria mũno so nĩ ngũgũcokeria uge kaũndũ no ngĩrĩkia no nyende kuga atĩrĩ nyũmba ĩno bado no tũtigĩtie indo cia thĩiniĩ. Koguo no twere Karangũ wa Mũraya ateithĩrĩrie ithe tiguo. Ĩĩ na inyuĩ mũrakĩrorera kũu rĩ mũtũ support tukĩgũra indo tũtigĩtie indo ta gĩtĩ ũguo at least gĩtanda kwĩna kĩo no nĩ kwĩna tũindo tũrabatara gũkũ thĩiniĩ wa nyũmba ĩno na tũngĩteithĩrĩrio ta rĩu ona harĩa Karangũ wa Mũraya nĩ ndamenya Karangũ nĩ aingĩra ndiũĩ kana nĩ ũgũthiĩte harĩa kĩanda ũngĩthiĩ wone kĩoro kĩrĩa kĩ harĩa no ũringwo nĩ tha mũno nĩ tondũ ona mũndũ no habũke by the way tiguo. In fact ona mũndũ harĩa ũguo ũgĩikũrũka ngũthiĩte ta rĩu njikũrũkĩte ũguo ndakora ndamenya mũtwe wa Mr Simon igũrũ rĩu ndamba gũcoka nĩwona tondũ rĩu ũgĩikũrũka nĩũrona mũndũ nĩũrona mũndũ e thĩiniĩ nĩwona rĩu no wambirie ũcoke tondũ ũkũrigwo kuga atĩa nĩwona. Koguo rĩu no ngene mũno by the way ona wewe hau wonera inyuĩ ũngĩrutĩra uge nĩ ũka rĩngĩ gũsupport Mr Simon kana mũcio mũmateithie na kĩo na kĩoro. Nĩ imagine ũthiĩte kũhĩtũka ũgacemania na mũndũ e kĩoro mbica ĩyo nĩwona. Koguo reke tũmũnyitĩrĩre na njũĩ Ngai wa mwene gũkanyua. Mr Simon kwĩ andũ makũhũthagia na niĩ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ we onawe wĩ hau ũguo he mũndũ ũkũhũthagia mũthenya wa ũmũthĩ he mũndũ ũkonaga wĩ burĩ no mũthenya ũmwe wa mĩthenya ta makawenu agaka gũkũhoya ũteithio. Ta rĩu thaa ici he mũndũ rĩngĩ ũngĩũka kwĩra Mr Simon ndeithia Mr Simon ngombera kĩndũ fulani ndeithia na gĩkombe Mr Simon mũndũ tarĩ gĩkombe mũndũ umaga hau ũguo rĩu thaa ici no ũke ũmũhoe gĩkombe gwake ithe tiguo nĩ tha cia Ngai. DJ Sonny M niwe no njokie ngatho mũno to everyone bethe haijakuwa rahisi Paxson. Twaingĩraga live ũguo Paxson arauga mũrakora wĩna andũ 200 plus. Imagine wĩna hopes twauma all the way from Nairobi tugoka tukauga tuthiĩ live tuone kana tũkuona cia thimiti nyũmba ĩyo ĩrũgame. Imagine comment ya mbere ĩgakũraga ngoro nginya hĩndĩ ndarĩte Paxson Paxson nimeondokea na akĩnjĩra hapana tutamaliza. Wenye watu wametu criticize, thank you so much, mumetupea nguvu, tumepush, tumefika hapa. We are still young, we are still growing. Na thank you mũno Mr Wonderful nĩ kũ believe in us, nĩ ũrutaga wĩra mwega ona ithuĩ tũtingĩthũra gũbuata makinya mau. Thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka ona wĩ mũno umĩte all the way, na thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũhe platform. Ngĩrĩkia all the content creators, my director RBS Chuma Moto ũyũ twamwĩtaga pastor witũ nĩwe watũĩtagĩria sadaka kũrĩa na gũtũhoera ĩkuoma na tũgakinya haha tũkera Ngai thengio. Haha nĩho njugaga igũrũ nĩ rĩathanĩte, so far so good. Onokorwo tũtirĩ na indo cia thĩiniĩ no tũrahoya and you are expecting nyũmba ĩno nĩ gũkorwo na indo cia nyũmba. Now no to introduce Mr Simon nĩguo later twĩte Mr Karango. Yes. Yes. Mr Mr Simon. Na bithi tuko online kuna wenye walikuwa nasema Mr Simon ndarĩ na mũndũ na nĩmona nĩ athera. Mr Simon no ũrenda mũndũ? No ndĩrenda mũndũ. Sawa. Reke tũmũhe namba ya Mr Simon nĩ ũndũ wa wĩ hau ũguo. Ngwĩciria nĩ mũkũnipinĩra hau ũguo. Namba ya Mr Simon nĩ 0742 55 60 23. Nami wega. 742 55 60 23. Ĩrehaga Simon Mwangi nĩguo. 0742 55 60 23. Na thimũ yaku ĩnayo hau ĩ? O 0742 55 60 23. Ĩrehaga Simon Mwangi. Namba thimũ namba ĩyo ĩ hau ũguo na no nginya tũrakoragwo tũkĩhũthĩra no andũ maratũmaga ũteithio na ĩno harĩa. Koguo no mũikĩrie kĩrĩa wĩnakĩo na njũĩ Ngai wa mwene gũkũrathima. Gũtirĩ gĩtĩ baitha no wĩrutĩre hau ũguo mũteithie na gĩtĩ no mũgũrĩre kametha. Okay, ũngĩ ona ũngĩigua nĩ ũkwenda kũmwakĩra kĩoro kũmakĩra kĩoro rĩ ũkawĩke atĩ. Ũguo Soni DJ Soni mwauga. Rĩu hĩndĩ twokire harĩa ũguo DJ ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga tũkiuga tũkwambia live harĩa thukuru-inĩ wa Karega. Twakinya hau ũguo kũingĩra live ũguo tũkiuga supporting Mr Simon. Mũndũ wa mbere mũndũ watũragire ngoro atũririe mwathi gũkonia andũ kũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ta imagine message ya mbere tondũ rĩu andũ kwĩ andũ monaga hĩndĩ ĩrĩa tũreka ũhoro wa live gũkũ rĩ tũretia andũ mbeca rĩ rĩngĩ tũretia mbeca icio tũrĩ ithe tiguo. Ta rĩu nona andũ nĩ mahũragwo by the way, ta rĩu ona kana kwa mũnene ona rĩngĩ andũ makĩmũingĩrĩra no nĩ tondũ mũndũ ũcio we ndarĩ hau amenye maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra mũndũ agĩũka gwĩtia mbeca gũkorwo na kwĩra andũ mamateithĩrĩrie nona ta rĩu nĩgũkena mũngĩakenire rĩngĩ tũngĩokire twĩke rũgano kana tũcoke tũtiganĩrie nona. Mũtingĩakenire tiguo no rĩu tondũ na ithuĩ twabuatĩrĩire rĩ tũgĩũka gũkũ na twerumwo na twerwo atĩa tũkĩĩtĩkia tũkĩra na reke marie no ithuĩ nĩtũramenya kĩ kĩrĩa tũreka. Mr. Simon no ũgeithie andũ aya na bado twĩre kana mũndũ no ũrenda kana nĩ okĩte. Yes. Ndamwĩthia inyuĩ mũkĩte gũkũ ndamwĩthia inyuĩ mũkĩte gũkũ ũmũthĩ aya ũrona nao tũrũgamĩte nao nĩo mambĩrĩirie gũkũ nĩo mambĩrĩirie hau haikarĩtwo Ngomeci na kĩngira nĩ andũ a mohoro nĩ mekũruta hau angereire na nĩguo mekĩte andũ ramwĩra mũrathime na no ndĩrenda mũndũ nĩgetha nginya na bamĩrĩ ũndũ ũrakorwo wĩ mwega tondũ ũkĩragwo kapu nĩ ya andũ erĩ ndĩrĩ. Ndiũĩ hihi ũngĩenda kwĩra Karangũ wa Mũraya atĩa tondũ ya na nĩwe nginya watũheire mabati watwarire kwĩrũire mabati tũkĩoya mabati maya. God bless him na athiĩ na mbere na gwĩka ciĩko njega na nginya muongere matukũ tondũ nĩ gĩko kĩrĩa ũnjiguaga ekĩte nĩ nyingĩ na twanaria na inyuĩ haha atĩ nĩ ekũmenya ũrĩa gũtũsapoti aikia mabati ageka maũndũ maingĩ na muona rĩu ona ũmũthĩ e hamwe na ithuĩ. God bless him. Thank you very much. Rĩu tũgũkorwo tũgĩta mũndũ wĩtagwo Mr. Karangũ wa Mũraya na ndĩmwĩre nona nona ũguo Mr. Simon haha ũguo niĩ njugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ makobi makobi nĩ makobi kana nĩ ũkahũrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ makobi nginya ihinda rĩaku ithe tiguo kenerera ũngĩaga gũkenera mũndũ ũrĩa ũngĩ hĩndĩ arathimwo ndũĩ kana no ũgakũrũgia hau hangĩ ũkamũgakenagĩrĩra no igua hĩndĩ mũngĩrĩra ũngĩ ararathimwo rĩ mũkenagĩrĩrei. Mr. Wonderful, karibu sana. Karibu sana. Asante.